Tondu mugwe wotu kucokagirio haria wokira, Ngavana wa Kiambu Ferdnard Waititu ni okirire munini wake James Nyoro akiuga matiacagurirwo maumanage thutha ta wairithi na waithiurura. Andu marenda kuigua ati wira ni urarutika tondu makurutira nigetha murute ki. Andu marenda kuona wira tu, matirenda kuigua ka we ni muraiguithania nao kana ni muraiguithania nao kana uyu nake ni ararambika mutiraiguithania. Wira niguo marenda kuona uria wira uronekana. Akiaria thibitari-ini ya Gatundu hindi ya kuruguria tabarira cia kwagirithia urigitani, Waititu ni ateteire ati akoretwo akinieria thebu cia mathibitari ma Kiambu na kwiguna na mamilioni ma mbeca iria ikoretwo ikirogotwo ta marihi. Wakorire thibitari citu ni irathondeka mbeca, tondu thibitari citu ni irathondeka kuma ciringi 400 nginya milioni 400 nginya milioni 500, na mbeca icio thirikari atwakorire yoyaga ni undu watho ugite cia mbeicokio thini wa consolidated fund no igacokeria mathibitari. Oho Ngavana Waititu ni ongereire kuuga thirikari yake ni ikirire maundu megie urigitani na uthii wa nambere wa kaunti iyo kuria gwetete Nyoro ta maitho ma ciura maria matagiragia ng'ombe inywe mai. Andu othe maragirie me wira-ini, mundu akiugaga guku riu ndireka nogete na ndinyika ngiruta wira no riu wi wira-ini no ti wi handu mukawa-ini wi golf course-ini ati we urauga mutiraruta wira kari kunywa cai kana kuhura golf. Miario ya Waititu yukite thiku imwe tu thutha wa Nyoro kumwaura nguo muthenya barigici kuria araugite Waititu akubateirie giteremi gia kaunti iyo amierekeire irima. Kiambu riu irathii ta ndege itari na pilot, aikarire Kiambu thi amirani wega wiki tondu ithui ni arakiuga ithui ni tutiganagira. Thibitari ya Kiambu ica ikuo ikoretwo ikigutha ciongo cia mohoro ikirikana ni hagurite ikiro cia urigitani, undu ucio ciongereire Waititu gukirirwo na njira nene.